Akiaria mucemanio-ini wa andu ethĩ mwena wa Kagondu-ini Kandara kaunti-ini ya Murang'a, muteithĩrĩria wa komishina kana ICC arĩ na hau kabere metagwo DO wa Kagondu-ini niwe Rachel Mulandi ahithũrĩtie atĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku wa andũ anini kwĩruta muoyo na oho kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. We have many youths committing suicide. Actually, all the suicide cases we have reported are people between 20 to 40 years. But we are telling them there is hope. They are loved by the society. The government loves youths and we mean well for them. Like for example, at the moment the government has a project of climate works. We were telling youths to apply online, and I'm sure those who have applied will soon be engaged by the government to perform the climate works activities. There is lots of drugs. There is lots of bangi specifically among our youths, even girls, Tashok, even girls. I am telling them, those things we may not finish as administrators. But I am telling the youths to learn to say no. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ aikari mokĩte hamwe na rĩciria rĩa gũtabania mĩhang'o ya kwarĩria mbeũ njĩthĩ na kũmonia bata wa kũhũthĩra mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo hamwe na taranda ciao. Ũndũ wa mbere nĩgetha mahote kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo available resource nĩ ũndũ wa gwĩkũria. Nĩ tũkwaragia ũhoro wa kũhũthĩra internet, nĩ tũkwaragia ũhoro wa technology, tondũ andũ anake atũiga arĩa mekuo aingĩ na arĩa twĩ nao gũtirĩ mwanake ũtarĩ na smartphone. Na smartphone ici maracihũthĩra gwĩka maũndũ, rĩngĩ gũtinda mũndũ agĩchat mũrata na bundles icio cia ciringi 10 cia ciringi 50 mũndũ no athũkũme kanyamũ. Nĩ twagĩa na ihinda rĩega mũno nao, nĩ mekuonanagia talents. Andũ ethĩ mwena ũyũ rĩu marenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũrĩkia waki wa gĩceceni kĩa mathomo ma tekinoronjĩ ya kĩrĩu kana ICT Hub. Amu nĩ cigũtema itemi inene harĩ gũteithĩrĩria andũ aya ethĩ gũkinyanĩria cioneki ciao. Magomanĩtio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya cukuru wa secondary wa Kĩnyoho gũkũ Kandara. Ayuthi mena energy nyingĩ. Nĩ gũkoretwo kwĩna ciĩranĩro cia thirikari na makoretwo makiuga nĩ megũthondeka ICT hubs. Rĩu energy ĩyo no mamĩhũthĩre wega tondũ kũrĩ na andũ amwe nginya data ĩgakorwo ĩthĩna na no meke kaũndũ ga kwĩguna. Nĩ ingĩ mathomete na magakorwo matirĩ mawĩra. Rĩu nĩ tũkũria thirikari itũ metĩkĩre marahũke nĩgetha tũhote gũkĩria youth itũ na tũhote kũmakinyũkithia na maũndũ mwanya programu nyingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.